tiago na maisiolo vaire tioro. Kanitha-inĩ wa Methodist mwena wa Kanjũ kaunti-inĩ ya Werũ, atongoria kanitha-inĩ ũyũ mugĩte mĩaka 13 thutha wa kũgarũrwo gwa katiba, Akenya no mathiĩte na mbere na kũbinyĩrĩrĩka ona thengia wa iboto ciao gũkorwo ciarĩrĩirio gĩtaũ-inĩ watho. Article 1 of the Constitution states that all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with the Constitution. Mutungatĩri David Kitonde augĩte bari na bata wa Akenya kuthoma katiba na gũtaũkwo nĩguo mamenye iboto ciao kũringana na watho. The socio-economic rights to food, health, water, sanitation, housing and fair employment opportunity continue to be undermined by endemic corruption. Ibinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio kũregana na maũndũ marĩa marathiĩ mũgarũ na watho wa bũrũri ta kũnyita mbaru ungumania na ũbeani wa ibaki. We were seeking a constitution that would guarantee every citizen justice, peace, security and liberty. Ona thengia wa makinya ma bata marĩa matacũkĩtio nĩ bũrũri rungu rwa katiba njerũ, Akenya morĩtio kũmĩgitĩra na njĩra ciothe na gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi mĩceremanio-inĩ ya mũingĩ nĩguo mawoni mao maiguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.